Ngatho cia mwanya. Na rĩu tũkĩambĩrĩria marĩa tũkĩrĩ namo nĩ atĩ rĩrĩ ũrugarĩ wĩgiĩ ũramati wa thibitarĩ wa Nairobi Hospital ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. President William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ nĩwe wathanire ũthuthuria wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio, ũtabanio akiuga ndarĩ mũndũ arahoya ũrekeri. President ũrĩa warĩtie arĩ mwena wa Mount Elgon gũkũ nĩ Bungoma oho nĩ anyũrũrĩtie mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ ũndũ ũngĩteithĩrĩria ũramati-inĩ wa thibitarĩ ta ũcio, akĩmoria amamũtigithie. Let me say from here in Mount Elgon, as President in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie wa Kenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution, hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Nyinyi mnanielewa? I want to tell the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana, bwana? Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital, hata hamujui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Unajua wale watu, those brainless opposition, they are just scavengers. Scavenging on any headline. Oh, sijui nini Nairobi Hospital nauzwa, sijui nani anataka kununua. Wacheni ujinga. Ĩyo ĩkĩrĩ mĩario ya mũtongoria.